Nionyeshe kwa mikono kama mumeamua. Ngwatanĩro ya Kenya Kwanza yambĩrĩirie mĩthabara ya kuha mũingĩ taũni-inĩ ya Kitengela magĩtuĩka nĩ icigo cia Kajiado, Namanga na Ilbisi ritemi-inĩ rĩa kwendia mũbango wao wa bottom up. Haya. Na ona gũtuĩka mũnini wa President William Ruto ndakoretwo hamwe na ngwatanĩro ĩno kwa ihinda rĩa thikũ ithatũ, mbũtũ ya Kenya Kwanza nĩ yugire ndĩgwĩtĩkĩra kũhĩtũkia kĩgĩna kĩngĩ kĩa nyongerera kũrĩ tabarĩra o yothe ya thirikari tiga kamĩtĩ ya IEBC nĩguo kũmĩhotithia gũkinyanĩria meharĩrĩria mayo. Wabunge wa Kenya Kwanza, musikubali pesa ile inawekwa kwa project ambazo hatujui, na musikubali ile budget ambayo imeletwa. Nataka muende bunge kesho, mutoe hiyo pesa yote muwekee IEBC ndio tufanye uchaguzi huru na wa haki. Mbũtũ ĩno rĩu ĩkĩũria aikari ya Kajiado mehoge kũhĩngĩcwo nĩ atongoria ao. Uge ũyũ ũkĩerekerio Governor Joseph Ole Lenku ũrĩa maugĩte nĩwe ũkoretwo arĩ barũthi wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Huyu governor mlikuwa mmechagua pale anaitwa Lenku, alituambia ati kura zenu zote ako nayo kwa mfuko atapatia kitendawili. Ni uongo? Ni uongo? Tarehe 9 mkimaliza tarehe 10 tunaanza kuunda serikali. Tumewashinda na akili, tumewashinda na mipango, tumewashinda na kuongea na raia. Dereti ĩno ĩgĩũka thikũ ĩmwe kuma ndundu ya athuri ya ũkabi Makinde Raila Odinga ta mũronani wa president ateti arĩa megiritanagia na mwoho wa Kenya Kwanza kuma gĩcigo gĩkĩ makĩagĩra mĩto ya Odinga kĩene. Si ni kijana, si ni hasla, si ametosha. Hiyo tuko pamoja. Ihinda-inĩ o rĩu mũtongoria wa kĩama gĩa Ford Kenya Moses Wetangula nĩonanirie kwĩhĩngĩca na ciugo rĩrĩa orire aikari magaikĩria Ruto kura rĩrĩ ndereti ya no kũiyũkia mũthĩgi gatagatĩ ka Mudavadi na Ruto ĩthiĩte na mbere kũrehe warĩ mwari. Hatutakuwa na round 2. Tarehe 9 mkimaliza tarehe 10 tunaanza kuunda serikali. Kama wa Kenya tushikane mara moja, tushinde kwa raundi ya kwanza. Hatutaki raundi ya pili. Si itakuwa ni asubuhi mapema? Itakuwa asubuhi mapema? Saa ngapi? Saa ngapi? Hamwe na ũguo ateti nĩ morĩtie aikari ya Kajiado metheme maminista arĩa maretha iturwa cia kĩũteti makiuga aya megũka kwendia cioneki cia thirikari. Mimi nilirushwa mwaka wa 2002. Mimi nilipewa kazi ya vice president, nikakaa miezi miwili alafu nikaenda nyumbani. Kwa hivyo wewe kama mimi linigonga, na wewe ni nani? Kaunti ya Kajiado nĩ ĩmwe ya iria Raila Odinga ĩtĩagĩra ũnyiti mbaru na njĩra nene, rĩu kĩũria rĩkana Kenya Kwanza nĩ kwĩgwatĩra gĩkundi kĩa arũmĩrĩri. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. God bless you.